Gikuyu akiugire ati utamerithitie ndatigaga kuhanda na hatakiri nganja iriho ni riũa rĩakĩrĩkia kwĩhanda na nũna ciahanda wega thaa 7 na nĩ cia mĩaraho nĩ mwĩhoko wakwa ati weekend yaku nĩ ĩrarĩ njagĩrĩru wega na nini ndagĩũka nĩguo ngũmenyithie marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga na marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema njĩtĩkĩrie rĩu ngũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro rĩa kwa ndicĩnjĩti no kanjeta Kariuki wa Nduati. Naguo mutaburuko uyu uragukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission ko gwitikira kwania na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, aria mageraga kawaru kuri mwakana page ni akwa girita mundu kiumbe ni Kariuki wa Nduati na wona watiga ndumiriri ya kuguhe ko ni gukorwo ngimiamukira na njira eithiranite na njira ya imwe kwa imwe turike mohoro-ini maitu ma muthenya wa umuthi na tukianjiriria ni ati dawa cia mamilioni ma mbeca ni ireketie kuhithukio kana ni ireketie kuhithukio guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni mugururi uria tafanitio ni governor wa kaunti ino oro hamwe na county commissioner kurerikana ati dawa ici ni iria cikoragwo cinyagitio ni ruhonge rugima wa mwiri na iria ikoragwo itanyitwo guteithiriria muingi kuma matura matiganite na gukiri uguo thibitari wa Karanga thamwe na wa engineer ni umwe wa mathibitari maria makoragwo kana ogomirwo ni thino uyu na njira nene gukirikana ati marigitari kuma thibitari ni uyu makoretwo makioya dawa iria ciathiriirwo gukorwo ikendio mathibitari ni na magacitwara nginyanagia duka-ini ciao cia wendia wa dawa na iria ciuikaine ta chemist. Kuringana na governor ni ugite ati andu aria othe megukorwo makiendia dawa cia chemist kaunti-ini ya Nyandarua ni megukorwo magikirirwo mihinga mbere ya kuoya license itamine iria uthuthuria gukorwo gitafanio maya mokite riri aikari makunyanire andu aya kuona ati dawa ici irendagirio kana irahithitio kwa mundu kiumbe ta uria Wanjiru wa Maina aratariria. Nĩ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Gavana Moses Badilisha kũrugũria ũheani wa dawa mathibitarĩ-inĩ, no thibitarĩ wa engineer ndũigana gũkorwo na dawa amu dawa ici ikoretwo ikĩiywo na kwerekerio kwa mũndũ mũciĩ nĩ ndagĩtarĩ ũmwe kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ. We have been able to net drugs worth millions of shillings inside somebody's bedroom. A fellow who works at Engineer Hospital as a pharmacy technologist, he had all these drugs you are seeing here were in his house. Gavana Badilisha ni augite ati ni mekweruhia marua ma license kuri maabitha ruhonge rwa urigitani mwena uyu niguo kuhukia ciiko cia wici wa dawa mathibitari-ini. Out of this event, we shall have to think twice about how we issue licenses to our people, and especially those who are workers. It is not going to be proper to issue a pharmaceutical license to somebody who is working in one of our facilities and as a chemist, because we have realized there is a lot of temptation. Nake kamishina wa kaunti ino niwe Amos Mariba ni ugite ati ni mekuera aria marakuruhanio na wici uyu ikinya ria kiwatho. Tutawapata wale wako hapa na tutawakamata na kuhakikisha kwamba wametumbuizwa na sheria. Oroho thirikari mwena uyu ni hinyiriirie ikari mwena uyu gukorwo mari na waigerereki kuri indo cia muingi na guthitanga aria maramakungia wara. And I want to call upon the people of Nyandarua wherever you are. It is your responsibility to take care of the provisions that we bring. It is your responsibility to say things as you see it. And I want you members of the public to be unified in this process, such that should you find anything that is touching on public issue, kindly raise it up. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina.
Tugithina mbere ni ati nake mũmbunge wa Garissa Township ni orite thirikari itikira kwandika arimu aiganu itemi-ini ria gukorwo magikinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC kurerikana ati kaunti ĩno ya Garissa ni nyihiru kana ni koretwo ĩgũmĩirwo ni ũnyihu wa arimu ro hamwe na irathi gũkũ magithina mbere na kuga ati makiria ya arutwo amwe matire marakorwo makĩingĩra irathi-inĩ cia junior secondary ni wagi wa irathi ro hamwe na arimu rĩu ni mathiĩte na mbere na kuhinyĩrĩria kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimu gũkũ bũrũri-inĩ TSC etikira gukorwo ikiongerera arimu gĩcigo-inĩ kĩu itemi-inĩ ria mathomo gukorwo magĩthiĩ na mbere mararagio mũthenya wa ira hĩndĩ igongona rĩrĩa arakoretwo agĩthiĩ oroko kaunti-inĩ iyo ya Garissa. Bazari suko karibu, tuta launch hiyo bazari. Na mimi nawasihi wa mama na wazee wahakikisha ya kwamba wamefanya application yao ya hiyo bazari. Forms inapatikana kwa ofisi, kwa mashule na kwa other networks yenu. Utatafuta mujaze forms, hakuna bazari italipwa bila kujazwa form. Mujaze form, ukae tayari. We have a shortage of teachers in this county because of the exodus of the previous of what have been happening in the security situation in the town. We will be asking the Teacher Service Commission, especially on this transition of from class grade 6 to junior secondary. We have one teacher in each school, which is not adequate enough to teach 14 subjects. Some of the teachers are art teachers and some of the are in these schools. So tunaomba Teacher Services Commission wahakikisha ya kwamba we have adequate infrastructure for 100% transition as the government requires, and also for teachers to be deployed into these schools. Wayo machache, asanteni sana. Tukiuma kaunti-inĩ ya